Mũno megiĩ ũhoro wa ũteti mwena mũmbunge wa Laikipia East na Kamau wa Kang'ethe. Mũmbunge wa Laikipia East nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mĩciĩ-inĩ itũ tũgacarie thayũ thutha wa maũndũ mothe, ona kwaria maũndũ ma ũteti, tũrĩcoka tũinũke o mĩciĩ-inĩ itũ. No tũrĩinũka mĩciĩ-inĩ itũ tũkore atumia, athuri, ciana na andũ arĩa hihi twendaine marĩ kũrĩa mĩciĩ. Tũgũikarania nao atĩa? Nĩkĩ kĩratũma gũkorwo gũtarĩ na thayũ mĩciĩ-inĩ itũ? Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩkĩ kĩratũma ndigano makĩria ma ihiko iria irahikanio nini, andũ arĩa nini marahikania mĩaka 40 gũcoka na thĩ, mĩhiko kĩao gĩtirakinya nginya mwaka wa gatano? Nĩkĩ kĩratũma nginya andũ aingĩ wa marora mitandao-inĩ maronanagia mendanĩte mũno, no thutha wa kahinda kanini gatarĩ na kũrĩa karĩ, ũkaigua andũ acio nĩ matigana? Nĩ kũmĩrĩria andũ matarahota kũmĩrĩria ĩ, nĩ mathĩna maingĩhĩte ĩ, kana nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩ ngwenda ũigue kũigua kĩũria gĩaku namba itũ ya SMS haha thĩinĩ wa studio, 22488. Thĩinĩ wa studio ndĩna mũtarani ũgwĩtwo Ngaca wa Njiriri. Ngaca wa Njiriri maũndũ maingĩ mũno, no mwarie siasa, no mwarie ũteti, no mwarie ndini, no mwarie kĩ, no mũthĩ ndĩrenda twarie maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ e ngũbia-inĩ yake ta mũtarani. Gaca Bishop, kũhana atĩa? Ndĩ mwega. Ũrĩ ũkũ kũrĩa gwa Steward? Steward nĩ kwega. Yes. Na Mwathani atũmenyereire. Nĩguo. Na nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Nĩguo. Nĩgetha njũke gũkũ. TV ĩno nĩ itũ, nĩ ithuĩ twambĩrĩirie. You're right. Na rĩrĩa andũ magĩtuona gũkũ nĩ moragia karĩ nĩ ũndũ ithuĩ tũrĩ enyenji gũkũ, nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gũkũ. Na tũkiugaga old is gold. Nĩguo. Nĩ ithuĩ twarĩ a mbere gũkũ. Ririkana ũkĩhoera ceceni ĩkĩanjia. Ĩĩ, nĩ ithuĩ twamĩhoeire. Yes. Na ngakena mũno, na nĩ ngwenda kũgeithia eroreri aitũ a Inooro TV, mũgeithĩke mũno. Njĩtagwo Ngaca wa Njiriri na nĩ ngenagĩra Mwathani, ngakena mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa ekĩrire thĩinĩ wakwa, tondũ kĩu ekĩrire na wega wake. Nĩ ndoka na ngeithi. Wa mbere ndĩ nĩ niĩ mũtongoria wa kanitha wa Stewards, na ũndũ ũmwe ngoragwo ndĩ chairman wa umbrella body ĩtagwo Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya. Ĩna makanitha maingĩ makoragwo rungu rwakwa. Nĩ wagweta nĩ ndirĩ mũteti niĩ. No maũndũ ma ũteti nĩ waragia. Nĩ wĩgũtuĩka at that level, wĩgũtuĩka wĩkũingĩra level ĩyo, mũndũ aragia rĩu na ũhoreri, ũgakorwo rĩu wĩra waku nĩ gũtara andũ. Nĩ ndĩ ahunjia nyamũrĩte me rungu rwakwa, acio makaruta wĩra wa kũhunjia na niĩ ngatara andũ, tondũ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ tũkĩrĩ namo bũrũri-inĩ na andũ nĩ marenda solution. Moka kanitha-inĩ me bũrũri-inĩ ũyũ nĩ mekwenda gũteithio, ũguo nĩ kũmateithia tũmateithagia na tũgakĩmera ũũ nĩguo kũhana, bũrũri wĩikarĩte ũũ, na tũgakĩmateithia. Ũguo nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga, tũtaranaga, nĩ tũteithagia andũ, na Ngai arogocwo nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩta. Asante. Nĩ twakena mũno na karibu sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na njoke o harĩa ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Ngaca, nĩ ngĩanjĩrĩria nĩ njũririe ũhoro wa rĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ kĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ, kĩgiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ, tondũ ĩtagwo atĩa, rĩti ĩrĩa ici ihiko irakua, na makĩria tũraria ũhoro wa mĩaka ĩno ti ta yanyu rĩu itũ, ithuĩ twĩ thutha wanyu, ihiko nĩ irakua na njĩra nene mũno. Nĩkĩ hihi kĩrarĩa kĩngĩ? Ihiko cirathira nĩ ũndũ wa kĩndũ, he kĩndũ twĩkaga gĩtagwo premarital counseling, na nĩ very important, tondũ andũ matonyaga thĩinĩ wa kĩhiko mateharĩirie, na o ũndũ wothe ũngĩenda kũingĩra harĩ, o ũndũ wothe no mũhaka ũkorwo wĩharĩirie na maũndũ marĩa maũndũ macio mara demand. Ihiko nĩguo nĩ irathira, igathira na rĩti nene, na ũgacoka ningĩ ona ũgakora a baba itũ, ta rĩu my father, baba witũ etagwo Njiriri, korwo eho angĩ na mĩaka 100 na 106, na athuri acio nĩ maikaraga mĩaka mĩingĩ, no ũmũthĩ ũngĩrora ona life span ya andũ nĩ marathiĩ na ihenya mũno. Okorwo nĩ arũme magakua na ihenya, nĩguo arũme nĩ mathiaga mbere ya atumia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa hihi andũ maragerera, tondũ maũndũ nĩ marathiĩ o makĩritũhaga, na rĩu ona ũgĩ witũ ũrĩa twerirwo tũkenira na ũgĩ witũ bado ũrĩa ũkĩrĩ oho, na ũhoro wa lifestyle ya ũrĩa andũ maikaraga, ũgagĩkora kĩhiko gĩkĩrĩ na thĩna, tondũ andũ okorwo nĩ ũreri kwanja wa mwana wa kahĩĩ, ũcio no wambire ũgĩtiganĩrio. Mwana wa kahĩĩ ndaroragwo ũrĩa mwana wa kairĩtu aroragwo. Na ũgagĩkora ta rĩu ona maita maingĩ ũngĩkora ona anake aya marĩkia kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, arathiĩ gũthondeka kĩhiko kũringana na ũrĩa onaga kwao gũgĩthiĩ. Rĩngĩ kĩhiko kĩao nĩ kĩa mbara, mwana ũyũ arĩkia kũingĩra kũrĩa nĩ wonaga ona mwana wa kahĩĩ rĩrĩa karacogothana na karĩa kangĩ, nyina akirĩte harĩa angĩona kana gake gagĩtukũrwo nĩ karĩa kangĩ, nĩ ũiguaga nĩ aikia kanua kamwĩra, "Kaĩ ũtarĩ mũndũrũme?" We rĩ, arakũhũra ũgĩka atĩa? Nona rĩu mũtumia ũcio araikĩria mwana wake roho, akamwĩra onawe wĩke atĩa, onawe wĩyũrĩrie, hũrana, onawe ũkagũthe, ũgakĩigua nona mwana ũcio ũrĩa ambĩrĩria kũbundithio, abundithio mbara nĩgetha ahũre mwana ũrĩa ũngĩ, nĩgetha kaĩ ũyũ mũndũrũme wa nakũ. Ĩ haha harĩrĩ, ĩ haha harĩrĩ, kĩrĩa ũkahika kũndũ kana mũirĩtu akahika kũndũ, agakora nyaciarawe, nyaciarawe akamũteca, ĩ tondũ akĩhikĩra mũriũ, then nake mũtumia ũyũ agimara rĩ, mũriũ ahikania nake akamũteca. Gacaiko kau nĩkĩ kĩũranagia? Ĩyo na nĩ maandĩko thĩinĩ wa Mika 7. Ati Mika? Mika 7. Eka mũhari karagia ũhoro wa watho ya mũndũ no ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩake, akauga ũngĩrora wone ona ũrĩa gũthiaga, mwana wa mũirĩtu nĩ maiguanaga na ithe, mwana wa kahĩĩ maiguanaga na nyina. Nake nyaciara, okorwo nĩ mũirĩtu ũcio ũhikĩte kũu, ndangĩendwo nĩ mother in law. Na no igua kiugo kĩu andũ mahũthagĩra, mother in law nĩ kuga mamu wa watho. Andũ agĩtwo mother in love, aretwo mother in law. Rĩu mũirĩtu ũcio wahika kũu ndendagwo mũno nĩ mũtumia ũcio. Mũndũ hihi ũmwendaga nĩ ithe. Ithe nĩ endaga mũirĩtu ũrĩa wahikio, no mother in law ũcio ũreta mother in law akorwo ndangĩmwenda. Nĩ maandĩko, nĩ Mika 7 nĩ ĩraria ũhoro ũcio, na ĩkauga thũ ya mũndũ no ũcio ũkomaga gĩthũri-inĩ gĩake. So ũhoro wa kĩhiko ũkĩrĩ mũritũ mũno, na nĩ ngenaga mũno tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno maheanaga ũhoro ũyũ gũkũ, atarani aingĩ mũno arĩa mwĩtaga na magagĩũka na magathomithia andũ ũhoro wa kĩhiko. Na o ta ũrĩa njugire, mũndũrũme kwanja angĩkua nĩ hathara nene mũno thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ mũndũrũme akuĩte nĩ hathara. Ũrakiuga ũguo, Bishop, na kũrekwo ũthuthuria gũkoneka atĩrĩrĩ, athuri arĩa mĩciĩ ĩrĩa ĩna andũ makinyĩtie mĩaka 55 gũthiĩ na igũrũ, nginya tarĩu na o nginya hĩrĩa Ngai agatwĩta rĩ, ũrakora makĩria ya nuthu ĩna atumia atheri, athuri ao nĩ makuire. Ĩĩ, nĩ makuire tondũ kwanja Arĩa mũthĩni aingĩ. Mũthĩni nĩ mũthuri. Ndiũĩ tondũ na haha haitũ gwitũ nĩ Kĩambu, Gĩthũngũri, na harĩa ũguo ikũrũka harĩa handũ hetagwo Kangoya, ndaigua Kangoya, mũthĩni wa Kangoya. Athuri arĩa maũkaga gũtũtara haha nĩ marĩtwĩra Kangoya Kweragwo nĩ athĩni nĩkĩ, kana ũhoete ta mũndũ wa Kangoya, no rĩu Kangoya nĩ matongire. Rĩu nĩ Wakora matongire. Mũthuri rĩ, mũthuri ũrĩa mũcong'i nĩ ũrĩa ũtarĩ mbia, no mũthuri ũrĩa mũtongu, handsome, nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kanyamũ. No akĩona ũrĩa maũndũ maroka magĩthiaga ũguo, tũgakĩona atĩrĩrĩ, atumia wa mbere nĩ moĩ kwĩitũrũra, makarekereria mathĩna mao, no arũme matihana ũguo. Mũndũrũme aikaraga na mathĩna make, matiendaga kũ open up tondũ hihi most likely nĩ monaga ta matangĩona ũteithio, matingĩteithĩka. So magagĩcoka magagĩthiĩ magakĩ indulge themselves thĩinĩ wa ũhoro wa drugs. Nĩ megũkĩingĩra kũrĩa nĩ ũndũ wa ma stress marĩa makĩrĩ namo, suicide. Rĩu ona gũkĩũraga, tondũ nĩ arona ona nĩ ekũraga partner wake, tondũ nĩ arona ona arĩ ona arekereria ũhoro ũrĩa enaguo rĩ, ndangĩona mũndũ wa kũmũteithia. Na nĩ tugaga mena less emotional gũkĩra atumia, tondũ arũme ti kaingĩ ũkore mũndũrũme akĩrĩra. They cry less, arũme matirĩraga. Kaũndũ kau gakwaga kũrĩra rĩ, nĩ ka-affectaga mũndũ na njĩra ĩhana atĩa? Ndũĩ rĩu ũrĩa arekereria rĩ, ndũĩ part ĩyo ya kũrĩra, mũtumia arĩkia kũrĩra nĩ arekereria. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, atumia nĩ moĩ gũcĩa mathĩna mao na atumia arĩa angĩ, na hihi akona anja arĩkia kũrekereria, tondũ arekereria kĩũndũ kĩu nĩ gĩkũmweherera. So men tugaga they are less sensitive gũkĩra atumia, na tondũ arũme ũrĩa mekaga, mendaga kũ reason. Arũme nĩ a kũ reason na gũ fix things, maga fix maũndũ, no atumia matihana ũguo. Mũtumia endaga gũthikĩrĩrio, mũtumia nĩ gũthikĩrĩrio na and to be cared for. No ũyũ ũramũkĩa no arũme o aya nona, no mũndũrũme ona arekereria thĩna wake nĩ arona ndarĩ mũndũ ũngĩmũteithia ona ũmwe. Na ũgakora ona ona domestic abuse ici ikoragwo rĩngĩ thĩinĩ wa mĩciĩ, ũgakora ona rĩngĩ athuri nĩo marahũrwo, no mũthuri ũyũ ndangĩhota kuga, njũke ta haha ndangathe njuge nĩ hũragwo. Kata ngĩkĩra mũnene. Ndũngĩkora. So makoragwo mena guoya wa kũrekereria kana kuga. Na ona ũgakora hihi ona kũrĩ andũ mararuta wĩra in the workplace, andũ arĩa meraikĩrĩ gũkua na ihenya nĩ arũme, tondũ nĩo matũmagwo nginya kũrĩa kwĩna risk. No atumia ti maita maingĩ ũngĩkora magĩtũmwo kũndũ kũrĩa kwĩna risk. Na nĩkĩo ũcokaga gũkorerera, nĩkĩo ũrona athuri nĩ ũndũ wa ma stress ekũrwara mũrimũ wa pressure, nĩ ekũrwara cukari na akue na ihenya. No mũtumia nĩ ekũrekereria, nĩkĩo ona arekererie kĩũndũ kĩu, arĩre kĩũndũ kĩu kĩmweherere. Nĩkĩo ũrona maita maingĩ na mawĩra nĩ magire na mũndũrũme arenda, ndũĩ, mũndũrũme endaga gũtua nĩwe the great thĩinĩ wa, tondũ responsibility nĩ ciake thĩinĩ wa mũciĩ. Na akinya kũrĩa, mũtumia arĩmwĩra nĩ ũkwĩbanga, amwĩra ndirĩ, ndienda kũmenya nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkwĩbanga. Na maita maingĩ ona nĩ wonaga thĩinĩ wa kĩhiko, mũngĩkorwo mũhĩtanĩtie na mũtumia waku, akũhoe mbia ũmũnengere, mathĩna marĩa kwendaga gũkwĩra kana kĩũru kĩu uma nakĩo mũthenya ũcio ndegũkwĩra. No arĩkia kwamũkĩra mbia, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ mũkonana nake, nĩ agakũhe kĩ, nĩ agakũhe thĩna ũrĩa ararĩ naguo, nĩ akaũrekereria thĩna ũcio. No hĩndĩ ĩyo arĩkia kwamũkĩra mbia ndangĩaria. Tareke ndĩyũrie kĩũria. He kaũndũ ndona ndoria atĩrĩrĩ, koguo ũguo arũme hatirĩ mũndũ wa kũmarora, tondũ mũndũrũme nĩwe ũrendwo arore mũtumia wake na ciana ikarora nyina. Mũndũrũme agekora hatirĩ mũndũ ũramũrora. Hatirĩ. Na ũguo wacoka wagweta rĩ, ndangĩthiĩ handũ athiĩ eitũrũre aige mathĩna marĩa aragerera. Aca. Nĩ tondũ wa ũrĩa kwamba society ĩhana nĩra. Tũngĩka atĩa? Mũthuri angĩona thayũ atĩa mũciĩ? Mũthuri angĩcaria thayũ atĩa Wa kũndũ mbere atarendwo? Wa mbere, thayũ rĩ, thayũ no wĩcarĩrie, tondũ wa mbere nĩ gũkoragwo na ĩyo nĩ ngugĩte ũhoro wa unrealistic expectation, tondũ he marĩa egũtarajiaga nĩ ekuona maũndũ maya nĩ amaga. Na rĩngĩ change of role, ũgakora atĩrĩrĩ, okorwo nĩ andũ nĩ magĩthomire, atumia nĩ mathomire onao, mawĩra marĩa mega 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 rĩu ũrakora nĩ ma atumia. Rĩu arũme matirona mawĩra thikũ ici. Ningĩ andũ nĩ mathomire mũno na mawĩra matironeka. Ũgakora andũ matirenda gũthoma mathiĩ biacara-inĩ, arenda gũthoma akandĩkwo. Nona kĩũndũ kĩu bado nĩ kĩrarehe thĩna, tondũ namo mawĩra nĩ makĩagire. Rĩu thĩna ũcio wa unemployment na discrimination thĩinĩ wa mawĩra, tondũ tuonaga atumia nĩ makoragwo na soft landing ya mawĩra thikũ ici gũkĩra arũme, nĩ maiguagĩrwo tha mũno. Na no arũme wagĩkora no maragĩthĩnĩka, na nĩkĩo ũrakora nĩ magũkua na ihenya, egũkua na ihenya atige mũtumia. Nĩ matigana mũno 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 mũno. No tene ũrĩa kwarĩ, wakoraga arĩa mahetwo mĩaka mĩega nĩ Ngai maratigana na mĩaka ta 5. No thikũ ici ti mĩaka 5 maratigana. Ũgakora arũme makuire tene, mũtumia nĩwe watigirwo na agatũra mĩaka mĩingĩ, tondũ atumia nao hihi ona ciana iria akĩrerete imwe nĩ iramũteithia. No ũgagĩkora mũthuri hihi ona mwaheo kanyamũ, ũgakora mũtumia nĩ aheo kanene gũkĩra na karĩa mũthuri anengerwo, bado arĩcoka anengera nĩ o mũciĩ. Mũthuri ndarĩ mwene, mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. Kana tiguo? Nĩguo kwĩragwo, na nĩguo kwĩragwo. Tareke njoke harĩa thutha. Mũbango wa Ngai warĩ mũthuri aikarage atĩa? Tondũ rĩu no nginya tũgakĩroraga nginya rĩrĩ, what is God's way of doing things harĩ mũndũrũme nginya rĩrĩa kũrĩa mũciĩ? Wa mbere, twaingĩrwo na thĩinĩ wa Bible nĩ kũrĩ responsibility, tondũ mũthuri nĩwe mũgambo, responsibility thĩinĩ wa mũciĩ. No maita maingĩ rĩrĩa wonire andũ nĩ mambĩrĩria kũrekia responsibility ciao, ndekwenda kũruta wĩra, ũgakoraga mũthuri nĩ gũkoma, ũgakora atĩ mũtumia nĩwe wĩna kĩo, nĩwe ũrathiĩ, nĩwe ũrarĩhĩra nĩwe ũrarĩha nyũmba, nĩwe ũrathomithia ciana, na mũthuri hau na ndarĩ na ũndũ areka, tondũ nĩ onire mũndũ wa kũmũteithagia. Rĩu we wĩra wake nĩ gũkoma, rĩu mũtumia arutage wĩra. Rĩu mũthuri ũyũ ndagĩka ya mũthia ona nĩ arĩgĩa na stress thĩinĩ wa nyũmba ĩno, tondũ mũtumia nĩ arĩmũroraga akĩmũria, werĩ kaĩ mũndũrũme wa thaa cigana? Rĩu akĩrwo kiugo, na ciana nĩ irona, ciana nĩ irona ithe wao ti ti mũthuri responsible, ndaramarĩhĩra thukuru, ndaramateithia, ndaragũra irio thĩinĩ wa mũciĩ. In fact, ona tuoka thĩinĩ wa nginya infertility, rĩngĩ arĩa magaga ciana, ũrakora mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga affected, hihi mũthuri onake no akorwo ndaraciara, mũtumia ndaragĩa mwana, no mũndũ ũrĩa ũtuĩkaga affected makĩria mũno nĩ mũthuri. Ũguo athuri nĩ marĩ mathĩna maingĩ mũno. Maingĩ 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 mũno marĩa mageragĩra, na nĩho wonaga ona twarĩkia kũingĩra ona thĩinĩ wa mbara, mũndũ ũngĩingĩra mbara-inĩ mũno aingĩre atuĩke violent bado no mũndũrũme. Ti maita maingĩ ũkore atumia makĩingĩra haro-inĩ, ĩ haro-inĩ ya gũthiĩ ũkore mbara nĩ aingĩra, ona gũtuĩka gang, gũtuĩka mĩkora, ndwĩkora atumia matuĩkĩte gang, no nĩ ũrĩkora athuri nĩ matuĩkire gang, tondũ rĩngĩ wakora maũndũ marĩa aragerera kana hihi andũ arĩa aratwarana nao nĩ maramũingĩria maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire. Wakora mũthuri rĩu nĩ aingĩrire. Wakora aingĩ ona me njera. Angĩ ona akĩrĩ arũme me njera karĩa. Atumia nĩ mũno me njera. No reke njuke atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ arabocwo, mũndũrũme nĩ ekũhoywo a soften, akarĩraga mũingĩ-inĩ akaugĩrĩria nĩgetha ahote kũninania mathĩna mamwe marĩa maramũkora. Harĩ ũndũ ngwenda kuga, na nĩ ngwenda kũheana advice kwĩ mũthuri wambĩrĩrie kwĩbanga tene, na maũndũ maya nĩ twaragia maita maingĩ. Mũndũrũme ambĩrĩrie kwĩbanga tene nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku. Na ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa kwaga kũdepend na mũndũ o wothe. Ĩkĩra kĩo ũrĩa wothe ũngĩhota, tondũ wa mbere Ngai nĩ atũhete dominion, twaheirwo dominion ya gũtawara indo iria Ngai ombire. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ nĩ ũndũ wa andũ gũikaraga meroreire andũ arĩa angĩ, ta rĩu thĩinĩ wa Amerika, twathiĩ Amerika rĩ, gũkũ andũ mathiaga gũcaria hihi mawĩra kana kũrĩa kũngĩ andũ mathiaga. Ũmenye Ngai atũhete mathaa 24 ta ũrĩa ahete China na akahe Amerika na akahe kũrĩa kũngĩ. Ngai aragĩria riũa andũ othe, so nĩ wagĩrĩire kũmenya ũrĩa wagĩrĩire kwĩ depend. Thaa ici ũkĩre wambĩrĩrie gũcugurika tene nĩ ũndũ wa rũciũ rwaku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gũtegemea na ciana ciaku nĩ ũkũ lose respect kuma kũrĩ o, na ona mũgambo waku nĩ ũkwaga angĩkorwo wĩ mũndũ wa kũdepend na andũ arĩa angĩ, nginya ciana ciaku. No mũhaka ũgĩe kĩo, ũgĩe na handũ haku. Ũguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, warĩkia Ngai akũrathima, tiga kũheana ciothe. Tiga kũmanengera ciothe. Wĩtigĩrie. Tiga kũmanengera kila kitu, your time, your energy. Kĩrĩa wagire kũmanengera nĩ wendo. Mende mũno, no mende mũno, ndũga complete everything, tondũ wamanengera nĩ magagũtiga na gũtirĩ mũndũ ũgakũrora. Koguo ndĩigĩre kanyamũ. Wĩigĩre. Ndikorwo nĩ ndĩreyenda. Ndakwĩrwo mahe wendo. Kĩrĩa ũmatigĩrie wendo. Wendo mahe, no indo ciaku ciothe ndũkoe ũmanengere, mone indo cia burĩ ti njega. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, okorwo wĩna ũndũ ũragũthĩnia, o ũrĩa mĩaka ĩroka ĩgĩthiaga, okorwo nĩ ũkwenda gũikara mĩaka mĩingĩ, okorwo wĩ kĩndũ wĩnakĩo thĩinĩ waku kĩratũma ũtuĩke hurt, wambĩrĩrie kũrekereria. Kĩndũ ũtangĩhota gũcenjia, tigana nakĩo. Okorwo kwĩ ũndũ wekirwo tene na ndũngĩhota kũũcenjia, ũndũ ũcio tigana naguo. Mũndũ ũtara add value thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mũndũ ũcio tigana nake. Rekereria na ũreke ũhoro ũcio ũthire. Ũhoro wa gũtuĩka mbita, tiga. Ũndũ wa mĩaka ũrĩa ĩrathiĩ ĩgĩtigaraga, kĩndũ kĩrĩa we wagĩrĩire rĩu gwĩtigĩria nĩ mũndũ ũrakũhe thayũ. Time, those time ĩrĩa ĩtigarĩte nĩ ya peace. Geria gũcaria thayũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ, you surround yourself na andũ arĩa andũ ega, with good people. Wĩ surround na andũ ega, ti andũ arĩa tu mokaga o gũkuona makĩenda kĩndũ kuma kũrĩ we. Andũ acio tigana nao, stay away, ũikare kũraihu na andũ arĩa maragũ criticize. Tigana nao. Ndakwĩra, mũndũ ũroka kũ drain your energy, tondũ we nĩ wathũkũmire, maroka kũ drain hinya waku, andũ acio eherera. Na gũtirĩ kĩndũ mokaga nakĩo, mokaga moko matheri magacoka maihũ. Caria Kĩndũ mũndũ gĩihũrĩte. Ũrĩa ikarania na andũ arĩa marakũhe peace, ũrĩa mũtũrĩre ũroka ũgĩgũtwaraga. So you surround yourself with the people arĩa maratũma ũtheke o ũrĩa mĩaka ĩroka ĩgĩthiaga, andũ arĩa maratũma ũkene. Wambĩrĩrie gwĩthiũrũrũkĩria na andũ megũtũma mũtũrĩre waku ũkorwo nĩ wa gũgũkenia, na mũndũ ũragũthikĩrĩria. Andũ mambĩrĩria gũka magĩkũraga, nĩ mendaga mũndũ ũramũthikĩrĩria, no ti mũndũ ũroka kũ drain your energy kana gũkũima thayũ o ũrĩa mĩaka ĩroka ĩgĩthiaga. Caria mũndũ ũroka gũkũhag o ũrĩa mĩaka ĩroka ĩgĩthiraga for no reason, atarĩ na ũndũ ũngĩ arenda. Wona weka ũguo, nĩ ũgũtũra mĩaka mĩingĩ. No wambĩrĩria gwĩ surround yani ndawa itihonagia mũndũ. Reke ngwĩre, ũrĩa mũndũ akũra, ũiguaga atĩ ndawa nĩcio igũkũhonia, no kĩrĩa gĩgũkũhonia nĩ andũ arĩa marakũhe gĩkeno. Environment ĩrĩa ũraikara. Environment ĩrĩa ũraikara. Tondũ ũngĩikarania na andũ matarakũhe gĩkeno, nĩ ũgũthiĩ na ihenya na nĩ ũgũkua na ihenya. Rĩu arũme rĩngĩ mũndũ aikaraga, andũ arĩa othe maraka kũrĩ we rĩ, raini yake nyambe ngwĩre na nĩ wekaga nĩ gũtarĩria ũguo rĩ, nĩ andũ arĩa marenda kĩndũ kuma kũrĩ we. Either mwana ũrenda ibuku, Kũ-drain your energy. mũtumia ũrenda mũtumia ũrenda kĩna, arata a famĩlĩ yao na andũ ao marenda kĩna. Acio- Gũtirĩ mũndũ ũrehaga no kũgĩra. Acio nĩ ega tondũ nĩ ciana ciaku. Gĩthomo mahe nĩ anini, no marĩkia tũrauga rĩu wambĩrĩria mĩaka ũrĩa ĩroka ĩgĩthiaga rĩ, rĩu wambĩrĩrie Magimara. ũndũ wa mbere, take care of your money, you take care of your peace, take care of your energy. Hinya waku wothe ndũkambĩrĩrie kũũte hĩndĩ ĩrĩa ũkũrire. Old age rĩ, rĩrĩa mũndũ arakũra rĩ, wagĩrĩire gũthiĩ gwĩthiũrũrũkĩria na andũ ti a gũkũ-punish. Na ũrĩa ũgaikara mũtũrĩre-inĩ waku wa thutha nĩ ũrĩa waũthondekire tene, ũrĩa waũthondekire tene. Wenda gũthiĩ na ihenya, wenda gũkua na ihenya, wĩthiũrũrũkĩrie na andũ matarakũhe Haya, gĩkeno. ĩka ũndũ gaka. Nĩ Mũthuri ũgũthiĩ. araritaya, aritaya akarigwo ekwanjia ha, tondũ ndarĩ na arata kũu. Kaingĩ mũndũ aritaya ndaikaraga Nairobi. Angĩkorwo araikara Nairobi rĩ, ndekũhota gũikara Nairobi, nĩ ararĩ na handũ ararokaga o mũthenya. Rĩu nĩ aritaya, athi mũciĩ rĩ, mũtumia nĩ ebangire na ng'ombe ciake, ciana nĩ ciaheire mĩhang'o. Rĩu arekora kũu ndarĩ na mũndũ ndarĩ na mũndũ ũramũcugurikĩra. Ona arokĩra akona tarĩ mũrigo kũrĩ andũ arĩa Rĩu angĩ. rĩu nĩ kwaga gwĩ plan. How should we plan? Warega gũthondeka thaa ici, mũndũ athondekaga tene. How do you plan? Wa mbere rĩ, wa mbere nĩ wambĩrĩrie ta rĩu ĩna twana tũnini rĩ, matarĩ marakinya kũrĩa university na kĩrĩ, kũu nĩkuo kũu wako, ona okorwo ndũrĩ waka ndũkahota gwaka, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkorwo ũkĩruta mbia nyingĩ mũno. No thaa ici ambĩrĩria kwĩbanga thaa ici nĩgetha wambĩrĩrie gwaka, nĩgetha ũgĩkinya gũthomithia ciana ndũgakorwo ũkĩhũthĩra mbia nyingĩ. Tondũ ta rĩu ũngiuga wĩna ciana igĩrĩ university, ũnjĩre nĩ mbia cigana icio ũrarĩha o mweri, na andũ aya nĩ marenda kũrĩa na kũnyua, ona gwa gũkoma rĩu, tondũ rĩmwe no mage nginya university gwa gũkoma. Rĩu wagĩrĩire kwambia kwĩbanga tene. Rĩu wambĩrĩria kwĩbanga tene nĩgetha onao maumagara rĩ, mũndũ nĩ athiĩ athondeke mũtũrĩre wake, ti mũtũrĩre waku. Waku nĩ ũũbange thaa ici. Warĩkia kũũbanga thaa ici, nĩgetha rĩu ũcoke rĩu wambĩrĩrie gwĩkĩra kĩ boundaries, nĩgetha ciana ici igĩũka gwaku rĩ, ona magĩũka gũgũcerera nĩ gĩkeno marakũrehera, ti gũkũrehera marakũrehera stress cia gũtũma ũthiĩ na ihenya. Nĩkĩo ndakwĩra wĩthiũrũrũkĩria na andũ megũkũhe gĩkeno. E mũndũ ũthikagĩrĩria, ndiũĩ nĩ mũmbunge nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri ũrĩa wana kũrĩa Naikuru. Ĩĩ, nĩ aigaga. He rĩmwe ndĩmũthikagĩrĩria akiuga atĩrĩ, niĩ kĩrĩa ndigarĩtie rĩu nĩ kwaria ma na gũthiĩ na gweterera gũthiĩ igũrũ. Nĩ atwĩrire hĩndĩ yokire haha na agĩtwĩra kuma rĩrĩa aruzire stand yake rĩ, mũtũrĩre wake nĩ wacenjirie na akĩrealize atĩrĩrĩ, thayũ wake wĩna bata mũno, thayũ wake as a person. Mũno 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 mũno. Na ta rĩu ũngĩtora mũndũ egũkũra, mũndũ egũkũra endaga rĩu endaga gũikara mũtũrĩre ũngĩ, mũtũrĩre wĩna gĩkeno, tondũ kwenda mũndũ ũcio. Rĩu mũngĩikarania na mũtumia na e mũkũrũ, mwambĩrĩrie kũhĩtania hau, nĩ egũkũruma. Nĩwona na rĩngĩ ũtũrĩte ũmwĩkĩte atĩa, ũmũteithĩtie. Rĩu nĩho endaga ũkambia kwĩmenyerera na kwambĩrĩria kweherera ũndũ wothe ũngĩtũma ngoro yaku ĩrakare, tondũ Bibilia yugaga gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro, nĩ makona Ngai. No ũngĩikara haha wĩciragia ciana, ũi ndamũthomithirie, mũtindeithagia, nona rĩu we nĩ kũ-depend nao. Rĩu ũkwambĩrĩria kũruma kĩ ciana ciaku handũ ha gũcirathima. He kiugo wagweta mũno gĩa bata, mũndũ ebange kuma rĩu e mũnini, hĩndĩ ĩrĩa ena hinya. Ũgĩbanga ũkĩheana wendo rĩ, ndũkaheane nginya indo ciaku ciothe, ũgetigĩria kanyamũ, tondũ anga kĩndũ kĩmwe kĩngĩtũma ona Kĩrĩa mũthuri ndauga ũmahe rĩ, Ĩ, nĩ wendo. No wendo. Na Ũmahe wendo responsibility ciaku mũingĩ. ũhingie. Ĩĩ, no energy yaku ndũkareke drainwo nĩ mũndũ, ndũkareke thayũ waku drainwo nĩ mũndũ. Energy yaku, mbeca ciaku, your peace, ndũkareke Haya. mũndũ adrain thayũ waku. Ndona atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩragĩtũma ona athuri angĩ makiumaga rĩrĩ nĩ tondũ indo ciake ciothe aheanire, wendo wake wothe, akĩheana ciringi yake yothe, ndetigĩirie onakĩ. Onakĩ. Akinya mĩaka ĩno ya 60 na ndamenyerete na nĩ aritaya rĩ, ndarona kĩrĩa arathũkũmaga, na rĩu arona ta atuĩkĩte mũrigo kũrĩ andũ. Ona mau ĩni wagĩtuĩka mũrigo kũrĩ o ndũĩ. Rĩu rĩ, nĩkĩo wonaga mũndũ ũraka nyũmba no ndũnabanga kangĩ ka harĩa thĩ. Rĩu we ũgatũra ũkomaga gĩtĩ-inĩ na nĩ gwaku na nĩwe wakire. Nona we nĩwe wakire no ndwebangire harĩa thĩ wake nyũmba, na hĩndĩ ĩgakinya ũremwo nĩ kwambata kĩ Stairs. Na hau stairs-inĩ. Nĩkĩo ndĩrauga wagĩrĩire kwambĩrĩria kũbanga thaa ici, wambĩrĩrie kwĩbanga mũtũrĩre waku wa rũciũ. Ũbangagwo tene, ndũkaũbanga wakũra atĩ wĩikare atĩ njeterere. Ũmenye mwana waku ena mũtũrĩre wake, ena ciana ciake, ũguo atĩ nĩ ndathomithirie ciana, rĩu nĩ njikare thĩ, rĩu wĩra wakwa aa. Rĩu we wagĩrĩire wĩbange tene ũtekũ depend nao. Tondũ ũngĩikara wĩna indo ciaku nĩ ũrĩmeraga rĩu rĩ mũndũ aretĩka ũrĩa my father uga ũrĩa gwĩtĩka na rĩa mbere arĩgayaga na mbere. Haya. Wa mbere mũthuri tondũ tũmuonaga mũthuri ndarĩ mũrata. Na andũ nĩ magire kũmenya ũguo. Gũtirĩ we ndũrĩ mũrata. Ndũrĩ gũtirĩ mũndũ mũndũ mũndũrũme mũthuri ndarĩ mũrata. Wa mbere kwanja onakorwo nĩ warĩ wa thĩna. Wa thĩna. Nĩguo menyaga ndũrĩ arata. Nĩguo ta rĩu ona nĩ ndaiguire hĩndĩ ĩngĩ haha ũkiuga haha ngũthikĩrĩirie wĩ rũtha. Ya andũ arĩa mahũragĩra thimũ ndĩ mĩtambo-inĩ rĩ mathiĩte kũ? By the way ndĩhũragwo mũno na ndwandĩkagĩrwo message. Ndwandĩkagĩrwo message. No wĩ haha nĩ ũkuona message nĩ ireka atĩa? Nĩ iroka. Na rĩu ningĩ okorwo nĩ mũndũrũme nĩ ũrakora andũ maugaga arũme nĩ nyamũ. Akorwo okorwo nĩ media nayo no marageria gũthũkia arũme tondũ mũndũrũme ndarĩ mwene, mũndũrũme nĩ wa Ngai. Rĩu nĩ wagĩrĩire kwĩbanga kuma ndagĩka ĩno. Wambĩrĩrie kwĩbanga thaa ici na ũgerie kũruta wĩra na kĩo. Koguo he kĩgo tondũ kũrĩka tũrarĩkia rĩ wanjĩra koguo mũthuri anjie gũcaria thayũ rĩrĩa na hinya. And you work harder to be noticed. No mũhaka you work harder. Wĩrutanĩrie na kĩo mũno. Haya, koguo rĩ thayũ rĩ tũkũũcaria thaa ici. Nĩ ũndũ wa rũciũ. Tondũ rĩu no igua kĩrĩa rĩ mũtũrĩre rĩ hena andũ arĩa ũbĩbaga mũno. Nĩ ũbĩbaga the rich and the tall. Tall mũndũ ũroneka. Yo ndũyona ũrakĩregwo nginya nĩ airĩtu. Ũkĩregwo the rich and the tall. Nĩguo maugaga. Nĩ ndanyita ũrĩa ũramini tondũ na atumia magĩcaria rĩ macaragia the best seed. Nĩ akĩrĩ guo. Rĩu no mũhaka wĩrutanĩrie we mũndũrũme. Ndiakwĩra mũndũrũme nĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩ ũrĩa ona ũngĩkorwo wĩ mũcong'i atĩa no ũkorwo wĩna mbia kĩ. Wĩna kĩbeti kĩega. We mũthaka. We mũndũ biũ. No ũtarĩ kĩndũ wĩ mũndũrũme we mbure. Koguo rĩ koguo mũndũrũme nĩ kwenda akorwo na rĩrĩ na kũnyitia tũbia twake akahithia kidogo. Ti kũneana ciothe. Aca. Tiga kũrekereria. No mũhaka ũgĩe na ici ũthũkũme na kĩo wambĩrĩrie kwĩbanga tene ũige mũtũrĩre waku wa rũciũ ũrore rũciũ rwaku. Na ona no Bibilia yugaga mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ ũrĩa ũigaga mũthithũ wa ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku. Atĩ nginya your grandchildren nĩ magakora kanyamũ tu makauga gaka karĩ ka guka. Ũguo na ndũkamenwo nĩ kwaga nĩ kũrĩ mũndũ wĩrutanagĩria no akĩaga. No kĩo kĩa Ngai nĩ kiugaga atĩrĩrĩ time and season Ngai nĩwe ũrehaga mahinda make na akarathima mũndũ. No ũkorwo wĩ mũthomu mũno no ũgakora mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthomu Ngai nĩ aramũrathima. Twanathoma ng'ano cia andũ aingĩ no ũhoe Ngai mũno tondũ Ngai atwendete ithuothe auragĩria mbura gwa thĩni gwa kĩ na ti kuga atĩ mũthĩni ahetwo mathaa gĩtonga kĩhetwo mathaa 24 we ũkaheo 18 kana ũkanyihĩrio. Ngai atũhete mathaa o ũndũ ũmwe tondũ nĩ atwendete. Ũhoe Ngai mũno nĩgetha season yaku ĩno wĩho Ngai akũrathime na arathime wĩra wa moko maku. No ũkorwo nĩ ũthũkũmaga mbia nyingĩ no ndũngĩonania ũrĩa ũreka. Wagĩrĩire kwambĩrĩria kwĩbanga thaa ici mĩaka ĩtanathiĩ tondũ mũtũrĩre waku wa hĩndĩ ĩyo ũraũshape haha nĩgetha hĩndĩ ĩyo yakinya warĩkia gũkũra we warĩkia gũkũra hĩndĩ ĩyo ũkũrĩte biũ nĩ ũgakorwo wĩna mũgambo nginya gwaku. No ũngĩambĩrĩria kuonania we nginya gwĩ ciana matingĩkũhe gĩtĩo no mũhaka wĩige ũndũ nginya ciana ciaku igũkũhe gĩtĩo ona ũngĩkorwo ũtarĩ no we wĩige ta mũndũ. Kwĩ mũndũ ũtarĩ no nĩ mũtĩe mũno nĩ ciana ciake nĩ imũtĩĩte na ikamwenda nĩ maramenya baba nĩ kwaga no ũrĩa baba ahana nĩ eigĩte na ndatũthĩnagia na aikaraga wega ũguo tiga kũ depend nao wĩbange thaa ici nĩgetha rũciũ na wambĩrĩrie gwĩ surround na andũ megũkũhe gĩtĩo nĩgetha ũgaikara mĩaka mĩega. He namba ya thimũ tondũ mathaa makwa nĩ mathiĩ kĩndũ tũkuongerera. Rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 0735 51 81 66 0735 51 81 66 na please ũngĩhũra one ndiroya nyandĩkĩra tu ka message nyonaga andũ mũthenya wa Thursday ũcio nĩguo ngoragwo ndĩ dedicatete kũrĩ mũndũ wothe ũngĩenda kũnyona kanitha wĩ Outer Ring Pioneer Estate kanitha ũhutĩtie bara ya Outer Ring Road free of charge. Free of charge. Ngũka ngũteithie na ngũhoere ona mũthenya ũcio mũndũ ũrenda kũdeliver rĩ nĩ gwĩka counseling na ndore thĩna waku. Mana ũka andũ aingĩ ona kũrĩ niĩ ũgakora mũndũ mũrona mũndũ nĩ kũgũrũka na ti kũgũrũka mũkamũtwara Mathare no oka kũrĩ niĩ ndamba ndamwarĩria nĩ kũmenya ũyũ akanjĩra niĩ aya marenda kũndwara Mathare no nĩ kũingĩra ndaingĩrire kwa devil worshiper. Yes. Cio nĩ tũrĩaria. Mathaa makwa nĩ gũthira mathira. Thank you mũno. Nĩkĩo ndakwĩra ũheane namba nĩgetha mwaranĩrie nake na mũndũ aranĩrie nawe angĩkorwo na kaũndũ kwanja atangĩhota kũgweta haha. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩkorwo ĩgĩcokereria handũ-inĩ ha timu ya Inooro Rũcinĩ. Tindia wega, njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ tuonane nawe mũthenya wa rũciũ o tabarĩra-inĩ ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ. Ũrorĩma gũkumia.